Acio erĩ marutaga wĩra kũrĩa kũrĩa kwa taxi-inĩ kwa ndege, na arĩkia gũthiĩ kũu ndamenyekaga kana nĩ kũ hijack ahijackirwo, tondũ ndacoka kũrehwo riboti atĩ ndaroneka. Etagwo atĩa? Etagwo John Maina. Na nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Wa 2012. Nĩ kwageririe gũthiĩ ituo cia police, na ciarĩkia gũthiĩ gũtirĩ handũ marĩtwa ta macio monekire, nginya gwethwo rĩngĩ mocarĩ na gũtirĩ handũ onekire. Ũgima rĩ, arĩ mũndũ kwanja ambĩrĩria kuona mbeca rĩ, arĩ mũndũ wa bata mũno, tondũ nĩ ahotaga gũtwĩkĩra shopping ya kĩndũ hakuhĩ mĩeri 2 twĩna nyina wao. Ekĩte shopping ya gũkorwo ĩgĩtũtindĩka kĩndũ ta mĩeri 2 kana makĩria. Mwega mwĩroreri wa Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera, na ngũnyite ũgeni ngakũhoya mũno na gĩtĩo, hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩ watch Kate Infinity, ũkorwo ũkĩ hit the subscribe button, oroho ũkorwo ũkĩ like the video. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtwarana nawe ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaũntĩ ya Murang'a, Gatanga, itũra rĩũĩkaine ta Gĩtiri. Na gũkũ tũkĩte gũcerera family yao, one of the best and famous comedian Mount Kenya ũĩkaine ta Joyfrey Mwangi, akĩnanagio ta Kĩanangi. Na nĩ njũĩ rĩrĩa ndagweta rĩtwa Kĩanangi nĩ mũkũririkana wega mũno atĩ nĩ akorirwo akĩũra mwaka wa 2017 mweri wa 9 na njĩra ĩna kĩrĩga. Na ũira wa ma rĩrĩa tũracereire baba wao nĩ arakorirwo agĩtwĩra atĩ ona thengia wa Kĩanangi gũkorwo akĩũra, he mwanake ũngĩ wake worĩte na hau gabere mwaka wa 2012-2013 na njĩra ĩna kĩriga. Na nĩ ũndũ wĩna ruo na kĩeha kĩingĩ mũno kuona atĩ nginyanagia ũmũthĩ ũyũ ndoĩ kũrĩa anake aya ake erĩ kũrĩa mathire. Ũndũ ũrĩa atoĩ kana marĩ muoyo kana nĩ makuire, kana nĩ gũthirete no mathiretanĩirwo makĩũrĩra mabũrũri ma na nja, kana nĩ gũkirio makiririo matikanarie kaimana. Na agagĩkorwo akĩyũria nĩ gĩko kĩrĩkũ gĩkĩ kĩnene ũũ kĩngĩtũma onakorwo no gũkĩũragwo makĩũragirwo age kũmenya kũrĩa mathire, kana hangĩkorwo he kĩũndũ kĩnene magĩkire mage kũmenyekana kũrĩa mathire. Na koguo agagĩkorwo agĩtwĩra nĩ amethete mocarĩ, akametha mathibitarĩ, na ona ningĩ akametha na borithi, na gũtirĩ ũtheri ũrĩ woneka ũrĩa ũngĩtũma mamenye kũrĩa ciana ciao ciagĩthire. Na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wĩna thĩna, tondũ thengia gũkorwo tũgĩkinya kũu gwake na kũringaringa nĩ araikarire mũno angĩgatũhingũrĩra, tondũ mũtumia wake nĩ akorirwo akĩhurũka mĩeri 2 thutha wa Kĩanangi gũkorwo akĩũra, na ahurũkire nĩ tondũ wa stress. Na mũthuri ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo akoretwo agĩikara e wiki atarĩ na mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa compound ĩyo. Na rĩrĩa arokire gũtũhingũrĩra nĩ arakire na mũkwanjũ oroho agĩthuaga, na twarora wega thutha wa gũkorwo agĩtũtarĩria thĩna wake wa kũgũrũ, nĩma nĩ tũronire atĩ nĩ kũgũrũ kũrathiĩ gũkĩinainaga, tondũ nĩ akĩgĩte accident ya nduthi mena mũrata wake mũthuri, na kũgũrũ gũkĩrekania haha iru-inĩ. Na tũtambĩte gũkorwo tũkĩaranĩria na baba wa Kĩanangi, no nyende tũkorwo tũgĩka background check tũmenye Kĩanangi no. Na koguo Kĩanangi aciarirwo mwaka wa 1976 nĩ aciari ake Francis Waweru na mũtigairĩ Lois Muthoni kũrĩa Gĩtiri Gatanga. Arĩ mwana wa gatano kũrĩ ciana 8. Na nĩ athomire ta ciana iria ingĩ na agĩkinya form 2, na nĩho okire gwetha mĩaramano gũkũ Nairobi mwaka wa 1993, na akĩambia gũthaka mĩthako ĩno ya gũgĩthekania gũkũ street-inĩ cia Nairobi. Anathaka na comedians me ngumo mũno ta Kĩhenjo, nĩ njũĩ nĩ mũĩ Wandahuhu, Macang'i, Mansolo Papa, na o ta ũrĩa mũkĩũĩ nĩ mambirie production mena Macang'i mwaka wa 2003, na magĩkorwo magĩthondeka mbeca njega mũno tondũ video ciao nĩ ciakorirwo cigĩtĩkĩrĩka mũno gũkũ mwena wa Mount Kenya. Na thutha ũcio mũndũ ũgwĩtwo Kĩanangi anaruta wĩra kũrĩa mwena wa Rivaroli, anarutithania wĩra na Kenyatta. Na harĩa okire gũkorwo akiura kũringana na baba wao mũthenya ũcio arĩ atware mamu wao kiriniki mena sister yake ũrĩa mũkũrũ ũĩkaine ta Esther. Na kũringana na ũrĩa gwakĩandĩkithirio, kwĩrĩkanaga mweri wa 9 tarĩki 21 mwaka wa 2017 mũrata wa mũndũrũme wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩanangi nĩakorirwo akĩmũgĩra kũrĩa gwake Kasarani na magĩthiĩ mwena wa Kahawa West mathaa ma thaa 4:30 na makĩrĩanĩra nyama joint fulani kũu, na matwarithagia gakari o kanini karĩa makoretwo makĩhaya. Na kũrĩ mathaa ma thaa 6:03 nĩguo gũkorwo gũkĩrĩkana signal ya thimũ yake nĩho yorĩire kana nĩho thimũ yakorirwo ĩkĩhorerio, na ngari ĩrĩa marĩ nayo yakorirwo ĩkĩonekana harĩa Membli kũrĩa Ruiru bypass. Hau na hau nĩho Kĩanangi akorirwo akĩũra. Na kũringana na mũtumia wake, mũrata wake nĩwe wakorirwo akĩmũhũrĩra thimũ na agĩkorwo akĩmwĩra atĩ Kĩanangi nĩorĩte, na kwarĩ mathaa ma thaa 10:30. Nginyanagia ũmũthĩ ũyũ gũtiũĩkaine nĩkĩ kĩahwanĩkĩire mũndũ ũgwĩtwo Kĩanangi, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ pending kana investigation no ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ andĩkithĩtio kũrĩa mwena wa police station ya Ruiru ta a missing person, kana riboti nĩ ĩhũrĩtwo atĩ nĩ mũndũ ũrĩte. Ũndũ ũrĩa wĩna ruo kana kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ no mende gũkorwo makĩmenya nĩkĩ kĩahanĩkire, tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene mũno ona wĩke ihĩtia rĩhuana atĩa. Nĩ kĩhoto bamĩrĩ kũmenya hangĩkorwo mũndũ ũcio e muoyo eha, hangĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akuire makĩheo mwĩrĩ makorwo magĩthika. Na koguo njĩtĩkĩria mwĩroreri tũtarĩtie na baba wa Kĩanangi ngorwo ngĩheana a special shout out kũrĩ mũndũ ũkoretwo ũgĩ support wĩra ũrĩa tũraruta, na nĩ Paul e kũrĩa Texas USA. Nĩ arakorirwo agĩ facilitate this video na tũgagĩkena mũno na tũgakiuga nĩ thengiũ kũrĩ Paul. Rĩu njĩtĩkĩria mwĩroreri tũnyite ũgeni baba wa Kĩanangi na tũkorwo tũgĩteretanga nake. Karibuni sana. Ha marĩtwa nĩ Francis Wawerũ wa Kĩnuthia kana ithe wa Kĩanangi, na gũkũ nĩkuo mũciĩ gwakwa. Nĩ tuge kuma Kĩanangi na mwanake wa nyina nake kuma hĩndĩ morire, nake nyina wao agĩcoka akĩhurũka. Nĩ njikarĩte na maica maritũ mũno tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ gũthiaga ũguo nginya ngaga rĩngĩ irio cia kũrĩa cio cienyewe. Rĩu ningĩ nĩ ngoragwo na thĩna mũnene mũno tondũ ndĩ mũndũ mwendi kanitha, na rĩngĩ kanitha wendaga kuma rĩu haha hakwa ngĩthiĩ harĩa thiaga kanitha nĩ hakuhĩ kilomita ta 3, na hĩndĩ ciothe ndũmagĩra bodaboda ĩkĩnduta hau. Gũthiĩ kaingĩ nĩ ndĩhaga ciringi 100 na gũcoka 100, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ithiaga o nginya rĩngĩ ikaga kũringana na mĩikarĩre yakwa, tondũ mĩikarĩre yakwa nĩ kũhewo tu, ti atĩ nĩ ngoragwo rĩngĩ ngĩonera mbeca ũrĩa ingĩrwo atĩ kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio mĩikarĩre yakwa nĩ ĩkoragwo ĩ mĩritũ mũno mũno, tondũ ona ngoragwo ndĩrĩ o nyiki haha ũguo mũrona, kana ũguo ndakorwo nĩ ageni aya akwa kahinda-inĩ gaka nĩguo njikaraga. Ndona ta watũhanyũkia mũno na mwĩroreri ndakũĩ umĩte kũ, koguo no twende kwamba gũkũmenya umĩte kũ, waciarĩirwo kũ, tũkĩte ũguo. Gũciarĩrwo njiarĩirwo o itũra rĩrĩ rĩtagwo kana ona ũmũthĩ rĩtagwo Gathwariga, Gachuha, Kovimira. Rĩu hau nĩguo ndaciarĩirwo mwaka wa 45. Ũgĩthomera kũ? O gũkũ? Gũthomera ndathomeire o gũkũ, thukuru ĩtagwo DEP, Ndũnyũ Chege Primary School, na ndeka kĩndũ gĩetagwo KCPE. Ndacokire ngĩthiĩ Nairobi mwaka wa 70, na ndathiĩ kũu nĩndacokire handũ ndarutangaga kawĩra ga kũhaci hau. Nĩndacokire rĩngĩ na rĩngĩ, hagathiĩ kũngona ũmũthĩ hakaga mũtumia. A mũtumia rĩ, rĩu nĩwambia kũha nĩwambia kũhaci. Kũhacũ kana kĩbarũa rĩu nĩwambia? Kĩbarũa. Kĩbarũa nĩwambia hau kĩbarũa-inĩ nĩho mũkuonanĩra na mũtumia? Ĩĩ, rĩrĩa hau kĩbarũa-inĩ nĩtuonanire na mwendwa wakwa etagwo Lucy Muthoni wa Francis. Oro hau ndĩrĩ o kũu, he gathomo twetaga ga kace, twathomaga na correspondence. Nĩndageririe gũtindĩkanga ũguo kĩndũ ta mĩaka 2, na ngĩkinya handũ hegwĩtwo kĩrathi gĩa kerĩ hĩndĩ ĩyo ya kace. No ũgwati ũrĩa mũnene ona njĩkĩte kĩgeranio, nĩciacokire certificate icio ciothe ikĩũra. Rĩu ndikoragwo na certificate tiga o ĩrĩa ya eight. Wathomire certificate igĩthiĩ? Icoka ikĩũra. Ĩĩ, ciorire. Ciorĩire kũ? Mathare, Mathare kũu, tondũ nĩkuo twaikaraga rĩ, ndagĩka o yothe rĩngĩ na rĩngĩ tũindo tũkaga tũkahatwo tuothe. Matigũtiga gũtirĩ certificate. Kĩ wathiaga gũcoka magathiĩ magacina. Ĩĩ. Matirĩ thaa. Ĩĩ, wathiaga magacina. Rĩu gĩthomo gĩaku gĩkĩo gĩkĩũrĩra na hĩndĩ ĩyo ndagĩka-inĩ icio ndĩkĩigua nĩ gĩthomo kĩu kĩandeithirie mũno nginyĩte hau. Ĩĩ. Na ndũgũthiĩ gwetha maratathi mangĩ? Maratathi hĩndĩ ĩno ndathiaga kũmetha rĩ, nĩ hĩndĩ ĩno harĩa hetagwo kĩrĩa, nyũmba ĩ harĩa ĩtagwo house ĩtaga atĩa, yathiaga kwendio receni cia magendo, no rĩngĩ na rĩngĩ gũgĩkinya handũ gũgĩtuĩka receni icio mũndũ ũrĩkorwo nao nĩ ũgwati. Rĩu ndirĩ. Nĩ ũgwetha iria cia ribarori. Nĩ ũgwati ati gwatĩ kĩo kiuma mũru mũno, tondũ ona gĩtirimũ gĩkĩ ona matereba rĩu marĩa meho makũrakũrũ magĩraga cia magendo, receni cia magendo. Itiarĩ cia njĩra njega. Aca, nĩ ũkuona ta ĩrĩ kawaida mũno, no nĩ mũndũ ũramũcomorera na mbei hũthũ mũno. Ona angĩ mekaga kĩrĩa driving mũndũ ena nyamũ ya magendo, no niĩ ngĩrega ũhoro ũcio tondũ ndacokire kũigua nĩ ũgwati kũrĩ niĩ, no nokorwo nĩo itetĩkĩrire gũtuĩka nĩ ngũthingata. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Nĩ mwahikania na mwendwa waku, Ĩĩ. mũgũka kũgĩa ciana cigana? Twarĩkia kũhikania na mwendwa wakwa, kwarĩ kĩndũ handũ hau nĩkũhĩngĩcana ĩ handũ ngũgwetete 70, tondũ mwendwa wakwa twahikanirie kĩndũ 69, na tũgĩtanahĩrwo na ciana 8. Na rĩu ciana icio 8, 6 irĩ oho, no nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ no gũkorwo tũmaũndũ twake haha na harĩa, rĩngĩ na rĩngĩ ndikoragwo rĩngĩ ngĩmategemera mũno, nĩgetha rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ndakaremwo nĩ tũmaũndũ twake kũringana na ũrĩa bũrũri ũritũhĩte. Ĩĩ. Mwana waku ũrĩa mũkũrũ, reke ngũrenge na mĩario rĩ, no Mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ etagwo Esther Wanjirũ. Ũcio nĩwe mũkũrũ. Ĩĩ. Hena angĩ ndauga waigua ndaigua wauga hena nĩ 6 meho na warĩ na ciana 8. 8. Ĩĩ. Ciana icio ingĩ ciathire kũ? Ciana icio ithire Nairobi na ti andũ maikarĩte wega. Me kũu no ti andũ maikarĩte wega ona hanini. Ĩĩ. Na ta rĩu harĩ ũmwe ena kana, ũcio nake atũraga o haha ũũ hegwĩtwo Mawanda. Ena kana, rĩu ona ndagĩka ĩno tondũ nĩ karakinyĩte ga gũthiĩ thukuru, ndiramenya kana nĩ ahotete gũgathomithia. Ena kana na nĩ karakinyĩte handũ ha gũthiĩ thukuru mwaka ũyũ. Kũingĩra nĩ kana kanini? Ĩĩ, kũingĩra harĩa ha natharĩ. Ĩĩ. Rĩu ndiramenya kana nĩ ahotete gũgatwara thukuru. Ĩĩ. Okay. Ĩ arĩa angĩ erĩ nao rĩ, okorwo no ũtũtarĩrie rĩ, ĩ nao nĩ atĩa gwathire? Ĩĩ, acio erĩ marutaga wĩra kũrĩa kũrĩa gwa taxi kwa ndege. Na arĩkia gũthiĩ kũu ndamenyekaga kana nĩ kũhajakwo ahajakirwo, tondũ ndacoka kũrehwo riboti atĩ ndaroneka. Etagwo atĩa? Etagwo John Maina. Na nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Wa 2012. Ĩĩ. Riboti ĩno ya kuga ndaroneka nũ wamũreheire? Riboti ĩyo ya kuona ndaroneka ndareheirwo nĩ mwarĩ wa nyina ũcio mũkũrũ. Ĩĩ. Thutha wa kahinda kaigana aga? Thutha wa mĩeri ta ĩtatũ ũguo. Koguo nĩ ambĩte gũikara? Ĩĩ. Nĩ wĩciragĩria ta angĩkorwo ekuo? Ndĩciragĩria hihi kũrĩ ũndũ angĩka, akorwo hihi ahaijakirwo kana hihi akora, nĩguo rĩngĩ ndĩciragia. Ĩndĩ mũndũ e barabara rĩngĩ na rĩngĩ, rĩngĩ tũmahĩtia tũtiagaga, ndĩciragia ũguo. Na akiuma gũkũ nĩ mwahĩtanĩtie nake? Aca. Ona nĩ mokaga kaingĩ wikendi. Ĩĩ. Ti handũ twahĩtanĩtie. Ũcio arĩ na bamĩrĩ? Ĩĩ, arĩ na bamĩrĩ ona ena kana kamwe. Ena kana kamwe. Ĩĩ. No ũmũgwete marĩtwa no ũkorwo rĩngĩ akĩrĩ o gũkũ. Ĩĩ. Ũcio mũtumia? Ĩhĩ. Mwanake. Etagwo John Maina wa Werũ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ baba, rĩrĩa mwoka gũkorwo nĩ mwamenya nĩ ora ĩ, kwĩna ũrĩa mwageririe gũkorwo mũkĩmwethanga gũkũ? Ĩĩ, nĩ kwageririe gũthiĩ itigo cia police, na ciarĩkia gũthiĩ gũtirĩ handũ marĩtwa ta macio monekire. Nginya gwethwo rĩngĩ mũcarĩ na gũtirĩ handũ onekire. Kuma 2012 nginya rĩu? Ĩĩ. Ũyũ ũcio ũngĩ nake wa kerĩ rĩ, nake? Ũcio nake wa kerĩ orire 2018. Na ũyũ wa kerĩ, ũyũ wa mbere, wa kerĩ etagwo atĩa? Jeffrey Mwangi. Rĩu kĩanangi rĩu. Ĩĩ. Ora 2018. Ĩĩ. Nake mũgũka kũmenya atĩa nĩ ora? Ũcio ũrĩa ndokire kũmenya nĩ ora, hĩndĩ ĩyo ona gũtuĩka nyina akuirwo mwaka ũcio, athiaga gũtwara nyina thibitarĩ, na rĩrĩa atwaraga nyina thibitarĩ, mena mwarĩ wa nyina ũcio mũkũrũ. Thutha-inĩ, ũcio mwarĩ wa nyina agĩũka haha mathaa ma hwaĩ-inĩ kũrehe nyina, makĩnjĩra Mwangi ona tũtirĩ handũ tũmuonire, rĩu tũthire tũrĩ ũguo ũrona tũhana, no Mwangi tũtinamuona. Tũthiangĩte ũguo, ũndũ ũcio na ngĩkamenya, naguo nĩ ndaninire ta ciumia igĩrĩ, ngĩkamenya. Ĩĩ. Mwangi arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga wĩra wa drama, nĩo mekaga ũhoro wa mĩthako ĩno ya ngerekano na macang'i. Ĩĩ. Na Kenya nyambe ngũcokie hau ha drama. Wanona gathabarĩ kau gake ga kũ-act ũrĩa karĩ? Gathabarĩ kau gationekaga atĩ nĩ koru kana kuoneka hena thũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ makĩruta wĩra rĩngĩ thũ nĩ cionekaga kũringana na mũgucanio mũna, no mahinda macio mothe ndirĩ handũ ndonaga makĩgucania nau kana nau. Ĩĩ. E mwana mũnini atariĩ atĩa? E mwana mũnini akĩambĩrĩria kĩndũ ũguo natharĩ, nĩambagĩrĩria gũtuĩka tarĩ we ũrakorwo agĩtongoria na tũmaũndũ tuothe, tondũ natharĩ nĩ ĩkoragwo na tũmaũndũ tũingĩ mũno, tũbica tũngĩ twa kũmba na ndoro, rĩngĩ rĩngĩ gũtheca maratathi, rĩu koguo nĩ akũrire ena tũmaũndũ arenda kuonania ta angĩgatuĩka rĩngĩ kaũndũ kana thutha-inĩ, tondũ nĩ akũrire agĩkaga tũmaũndũ tũmaũndũ tũmaũndũ. Na hakũrĩa marĩ mũrĩmi? Aca, ndarĩ mũrĩmi ona hanini, ndarĩ mwana mũigua mũno. Kũrĩ handũ hakinya agakorwo nĩ arogoma hanini ũkamũhũra? Aca. Koguo ndwamũhũraga e mũnini? Aca, ti handũ. Ye mũgima rĩ, arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Mũgima rĩ, arĩ mũndũ kwanja ambĩrĩria kuona mbeca rĩ, arĩ mũndũ wa bata mũno, tondũ nĩ ahotaga gũtwĩkĩra shopping ya kĩndũ hakuhĩ mĩeri 2 twĩ na nyina wao. Gũka ekĩte shopping ya gũkorwo ĩgĩtũtindĩka kĩndũ ta mĩeri 2 kana makĩria. Mamu wao nĩ ũcio. Wauga Kĩanangi amba kũra. Mamu wao nake ehera. Nĩkĩ nake eka? Mami wao. Mami wao nĩ kuga nĩ kũrwara arwarire cukari, agĩcoka agĩtukania nyamũ ĩno ĩngĩ twĩtaga stress. Rĩu ĩgĩtukana, rĩu nĩcio ciamũtindĩkire ũguo nginya agĩkĩrathiĩ ũguo nginya ikĩmweheria thĩ. Koguo matiganire Kĩanangi ora, mamu wao oka kũhurũka thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Kĩanangi ora, ndĩraririkana torĩte mweri wa 6 hau ũguo, nake okire kũhurũka mweri wa 8. Koguo nĩ mĩeri 2. Matiganire na mĩeri 2. Na thutha ũcio nĩ mũkũgeria nake kũmwetha? Nĩ ethirwo mũno mũno, tondũ ona nĩ ndĩraririkana he mũndũ weitĩire harĩa wĩteithie na agatuĩka nĩwe wonekana, no gwathiĩ kũbarwo agĩtuĩka tiwe. Nĩ ethirwo nake ituo hakuhĩ ciothe cia thirikari, handũ hothe he thirikari nginya mocarĩ. No gũtirĩ handũ. Gũtirĩ handũ aiguĩkanire nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũtũrĩre ũgũikara atĩa? Wakwa, mũtũrĩre wakwa nĩ njikaraga mũtũrĩre mũritũ mũno, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ arĩa mangĩaga kĩndũ mangĩndũmĩra nĩ kũbindaga atĩ ona rĩngĩ nĩ ngũrarĩra. Ona ndĩna kanyũmba ta gaka, tondũ rĩu andũ angĩ moigaga atĩ mũndũ rĩngĩ ena kanyũmba kega atĩ mũndũ ũcio ndangĩhũta ena indo. No nyũmba tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ agĩakaga kanyũmba mbere, rĩu acoka gũkinyĩrĩrwo rĩngĩ maũndũ ma mathĩna, agakoragwo rĩu kanyũmba kau arakĩoneka ta atũragwo na indo. Tondũ nĩndacokire ndĩ o kũu kĩndũ ũguo mwaka wa 2013 nĩndandĩkirwo kũrĩa sector ya reri, na ngĩtindĩka nginya mwaka wa 2000, hau nĩho ndahereirwo retire. Ndaheo retire rĩu tũbeca tũu nĩtuo ndonirie rĩu kanyũmba gaka. Nĩ ũtũtarĩirie na watwĩra, ndikĩũĩ kana mũrori ndikĩũĩ kana hau nĩ aiguire. Nĩ ũtarĩirie nĩ ũrĩ thĩna wa kũgũrũ. Nakuo nĩkĩ wekire? Kũgũrũ gũkũ ndoimaga kanitha, na rĩrĩa ndoimaga kanitha, kanitha ĩ haraya mũno tondũ tuma haha no hakorwo arĩ kiromita ta 6, tondũ nĩ kuma haha nginya handũ hetagwo Kĩairegi. Twarĩ kĩama, ndarĩ mũthuri wa kĩama gĩa kanitha, na he mũthuri ũngĩ wakoragwo na Boda boda rĩngĩ na rĩngĩ tondũ oimaga harĩa ũguo Njainĩ angorera nĩ anguaga tũgathiĩ nake. Rĩu twarĩkia gũthiĩ nake twarĩkia maũndũ ma gĩkanitha nĩ acokaga akangua agoka akĩnjigaga. Rĩu rĩrĩa anguire tũgĩũka kũinũka o haha hakuhĩ hakwa ndigĩtie ũguo ta mita kĩndũ ũguo mita nini mũno nĩguo nduthi ciaumire na gũkũ kĩanda irũmanĩrĩire nyingĩ mũno. Ĩmwe yendaga kũhĩtũka yatũkorire kũrĩa rũthingo-inĩ ĩkĩngathũra kũgũrũ rĩu haha iru ĩgathũka ũguo maita merĩ gũikara ũguo. Nake ũcio mũthuri ũngĩ nake akĩgathũrwo haha mũthiimo nake akiunwo maita merĩ. Ũcio wakuĩte? Ũcio wanguĩte. Kwagathũka nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ? Kwagathũka nĩ ndathire thibitarĩ ndandĩkĩtie gũthiĩ thibitarĩ ndathire haha Thika General Hospital. Ndarĩkia gũthiĩ kũu nĩ ndaikarire thikũ inya itarĩ ndĩramũkĩrwo, thikũ ta inya. Rĩu acio tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩigua kĩana gĩakĩrĩ na hinya nĩwe wanjoire rĩmwe rĩmwe akĩndwara nginya thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwo ya Misheni kũrĩa Giligili, St John, St Mary Missionary School Hospital. Rĩu kũu nĩkuo ndaikarire kĩndũ mĩeri ĩtandatũ kũngeria kũngeria na gũtiagĩrire. Rĩu ona gũthũkia mũno nĩ mathiĩte magatiga gacuma rĩu haha gacuma kagathĩkanĩtio karĩ na kĩndũ inji ithathatũ. Ndarĩkia gũkinya gũkũ ngaigua ruo rũingĩ mũno na heho nyingĩ mũno na ĩgĩtuĩka atĩ ndahũrwo mbica ĩgĩtuĩka nĩ gacuma keho. Ndathiĩ gũkũ Kenyatta nĩkuo karutĩirwo. Rĩu ona kũhana ũguo gũtiarĩkirie kuga atĩ nĩ kwarĩkia kwagĩrĩra biũ tondũ ona ta rĩu njikaraga ndĩkuohete rĩu haha nĩ ũndũ wa kũinaina makĩria na nĩ gũkinyaga tondũ wa kahĩndĩ matigĩte haha ke igũrũ kahĩndĩ kau rĩrĩa ndĩrathiĩ rĩngĩ gathiĩ ũguo gakarehe thĩna gagathũkia ngothi. Rĩu wohaga na kĩ? Njohaga na bandage ndathiĩ rĩngĩ gũkũ nduka-inĩ ici cia chemist ngenderio. Ũrauga he kahĩndĩ gatigirwo gathegethaga ngothi. Gatigirwo rĩu ke karũgũ rĩu haha rĩu nĩ gathegethaga ngothi. Gũtirĩ ũndũ kũngĩkwo gũtigage gwĩka atĩ? Kũinaina ũguo rĩu ũrĩa mekĩte rĩ mekĩra cuma rĩ gũgĩtuĩka nĩ kũrarehe thĩna mũno na gũkĩrehe ruo rũingĩ mũno makĩruta cuma ĩyo. Rĩu ndacoka ndathiĩ Kenyatta Hospital nĩguo moigaga atĩ no manjĩkĩre gĩkombe na rĩu gĩkombe kĩu nĩ nginya gũkahona tondũ haha he rũtumo rũnene mũno rũkinyĩte nginyagia hau atĩ nĩ nginya gũkahona. Na rĩu nĩ rwahonire? Rĩu nĩ rwahonire no gaka nĩ gaikaraga ningĩ gagacoka. Ũgaikaikara No wende gwĩkĩrwo gakombe kau basi? Aca kau ndingĩenda gwĩkĩrwo tondũ rĩu ndacokio wĩthĩ rĩ rĩu mũciĩ nĩ wathira tondũ niĩ niĩ ngoragwo gũkũ. Nĩ wathira biũ na ndĩrenda ndigithĩkange nginya harĩa Ngai rĩngĩ angĩhotithia tũmatukũ twa ũkũrũ. Na rĩu rĩ we ũguo ũhana rĩ ũhotaga atĩa gwetha irio cia kũrĩa? Njĩkĩte ũguo ĩ rĩngĩ na rĩngĩ okorwo nĩ mũthuri kana nĩ andũ a kanitha arĩa rĩngĩ na rĩngĩ tũthomaga nao rĩ, rĩngĩ nĩ hakinyagĩrĩra magoka rĩngĩ okorwo nĩ kũhandĩra na kũrĩmĩra rĩngĩ rĩu hagathiĩ ũguo nginya ikahota rĩngĩ gũkũra. Tondũ nĩ ndaigua nĩ athuri a bata mũno rĩ ta matambũre harĩa. Acio a kanitha. No ũtwĩre nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩyo? Kanitha nĩ ACK na ĩtaga St John ACK Gĩtirĩ no parish ĩkoragwo kũrĩa Kĩiregi na athuri acio kũringana nĩ athuri a bata no marĩtwa me mothe Tondũ twĩtanaga ithe wa ng'ania. Rĩu hau nĩ makomereirie na wa ithe wa ng'ania. No niĩ kanitha nĩ ĩndeithagia na hinya mũno. Koguo ũtũragio nĩ kanitha na andũ a wendi mwega. Kanitha na wendi mwega. Na tondũ rĩrĩa tuoka twagũkora wĩ wika, wĩikaraga nao? Gũkũ ndagĩka ĩyo njikaraga ndĩ nyiki. Okorwo nĩ tũirio twakwa twa kwĩrugĩra, ndĩtũrugĩre karĩa nĩ kariko, ngakorwo ndĩna ngaci. Na ngaci ĩyo nayo no ĩthiaga ĩgakinyĩrĩra handũ heho, ĩgatuĩka ya gũthira, ĩgateceka thikũ cigana ũna. Ngoragwo ndĩrĩ o nyiki ũguo rĩu mwangora. Bamĩrĩ ya Kĩanangi nĩ yũkaga gũgũcerera? Ĩĩ, bamĩrĩ ya Kĩanangi nĩ ĩgeragia kaingĩ ona ta rĩu mweri ũmwe marĩ gũkũ. Koguo nĩ mũmatanagia na nĩ makwendete? Manyendete mũno. Koguo matirĩ magũtiganĩria atĩ tondũ mũthuri nĩ akĩũrire? Aca. Njũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũkoragwo na mwĩhoko atĩ Kĩanangi nĩ agacoka? Mwĩhoko kana rĩciria rĩakwa niĩ rĩngĩ nyonaga rĩngĩ na rĩngĩ ta agacoka. Tondũ nyonaga rĩngĩ tarĩ gũticwo hihi aticirwo, tondũ andũ rĩngĩ barabara-inĩ kana tũmaũndũ rĩngĩ matiaganagĩra rĩngĩ mahĩtia hihi agĩtoroka. Agĩthiĩ hihi kwĩyumbĩka kũndũ rĩngĩ, hihi eyumbĩke. Rĩu koguo muoroto wake nyonaga rĩngĩ ta agaka na ngore. He mũndũ ũrĩ wakũhũrĩra thimũ agakwĩra we nĩ Kĩanangi hihi? Aca, aca. Tiga hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩirwo nĩ andũ kuma kũrĩa Mũrang'a, makanjĩra nĩ ndĩrenda ũthiĩ, atĩ marutaga ndiũĩ manjĩrire marutaga ũrĩkũ, atĩ nĩgetha ngatarangĩrio wa Kĩanangi. Rĩu naniĩ ngĩkĩmera mĩaka ĩrĩa kana harĩa mĩaka ĩkinyĩte, ndingĩhota kuma haha atĩ njũke Mũrang'a gũtarangĩria wa Kĩanangi, tondũ ona niĩ hana rĩngĩ ta ndariganĩirwo nĩ maũndũ make. Tũgĩkinyania hau. Thaa ici we nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩenda? Ndagĩka ĩno ona ũteithio wa kũhotithia okorwo nĩ ta kũrĩmanga, na kari kau ka huro cia ka injini, na maũndũ macio merĩ, indo cia kũhotithia kũrĩmanga nĩgetha ngahota kuona irio, na kahuro cia kau ka injini, ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa ingĩenda makĩria nĩgetha ngahota gũthiĩ kanitha na ũhũthũ itegũtinda ngĩgia mũno na mbeca. Ĩ arata a Kĩanangi rĩ, nĩ mokaga gũgũcerera? Acio nĩ hinya mũno, acio a Kĩanangi nĩ ta mandekirie biũ tondũ thutha ũcio no Macang'ĩ wokire maita merĩ, aya angĩ othe narĩ na arata aingĩ mũno, ndirĩ ndona ona ũmwe. Tamarĩria harĩa nao. Acio nao ngwĩciria no ngwete Kĩanangi nĩ arĩ na arata aingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa akoragwo makĩrutithania wĩra me hamwe, no arata acio kuma Kĩanangi ora kana ũrĩa athire ũguo na agĩtuĩka ndaroneka, ndianacoka kuona arata acio a Kĩanangi. No mũthuri kana warĩ mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere mũno wetagwo Macani, ũcio kuma hĩndĩ ĩyo nĩ okĩte ta maita merĩ gũka kũng'etia. Aya angĩ othe gũtirĩ mũndũ ndanona. Ngũcokia thutha hanini, mwaka ta ũmwe kana ĩrĩ mĩthiru he hĩndĩ ũhoro ũyũ ũrarĩrĩirio mũno wa Kĩanangi. Na tũkĩona na mũtumia wake nĩ eyumĩririe akĩenda kũmenya kũrĩa athire. Hĩndĩ ĩyo ndeto icio ciakorirwo cikĩarĩrĩrio nĩ mwateithĩkire? Kana nĩ mwagĩire na ũtheri ũrĩa gwathire na mbere? Tũtiateithĩkire tondũ ũhoro ũcio warĩrĩirio na ũgĩcabwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation rĩ, wacokire ũgĩthira o ũguo. Na mwĩ ta bamĩrĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ muoete kana nĩ mũrageria gũbuatĩrĩra kana nĩ mwakuire ngoro? Rĩu tondũ rĩu bamĩrĩ ĩkinyaga handũ heho, mũndũ ũrĩa mwene ũndũ ũrĩa Mũhucikani kana ũrĩa mwene ũhoro biũ arĩkia kwaga mbeca, bamĩrĩ onayo ĩkinyagia maũndũ hau. Koguo ndeto ya Kĩanangi nĩ yatiganĩirio. Nĩ yatiganire. Ĩgĩtuĩka ta yakinya hau. We rĩ, wĩiguaga atĩa atĩ warĩ na mwana wa kũnyitagĩra na thaa ici tũkiuga onokorwo aya angĩ nĩmakũnyitagĩrĩra no matikũnyitagĩrĩra ta ũrĩa ũgũtwĩraga Kĩanangi akũnyitagĩrĩra rĩ, wĩiguaga atĩa? Nĩ kuga nĩ njiguaga nditũhĩirwo mũno nĩ ngoro. Ndaririkana ũcio mwana ũrĩa akoragwo akĩnyitĩrĩra, na rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ngiĩkaga kana ngatangĩka na ndione rĩngĩ mũnyitĩrĩri. Na rĩu nĩ ndaigua ũkiuga no wende, ngwĩciria ũrauga ka wheelchair, gwĩ ka wheelchair gakoragwo automatic gaka ga tiga ĩno ya gũcukumwo. Nĩyo ũrenda gaka ga gwĩtwara ti gaka ĩno ũthiĩ ũgĩcukumagwo. Kau ga gwĩtwara tondũ he kĩrĩa rĩ, kau ga gũcukuma ũguo rĩ, Ndũrĩ na mũndũ. Kau ndirĩ na mũndũ wa kũndirika. He keho Nĩ ndĩrakona. ka injini, ũndũ ũrĩa itoĩ kana ga thitima tondũ njiguaga nĩ ga thitima, kana nĩ gũcanjwo kana gakoragwo kahana atĩa. Tondũ ona ndirĩ ndakuhĩrĩria ituo tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ rĩrĩa ena mbeca na ena bata na kĩndũ nĩguo athiaga rĩu kũrĩa kũhoja ngi. No rĩu tondũ ndirĩ ndakorwo ndĩna mbeca ci hamwe ũguo, rĩu gũgatuĩka atĩ rĩu ndingĩhota gũthiĩ kũhoja ngi menye ũrĩa gakoragwo kahana. Na ũkĩũria ũiguaga tarĩ mbia cigana ũguo? Ta rĩu rĩ, wa mbere rĩ, mũndũ wa mbere anjĩraga gatukutuku. Gatukutuku kahinda kau rĩ, gagakorwo nĩ ciringi 300,000 kahinda karĩ ho. Ĩkorwo gakĩũrwo nĩ iratathi. Rĩu gaka kangĩ tondũ heko ka magũrũ mau, rĩu kau ndirĩ ndamenya ũhoro wako. Koguo ti wheelchair nĩ gatukutuku. Nĩ ta gatukutuku no gakorwo nĩ ka magũrũ rĩngĩ mana. Tondũ niĩ karĩa nganyonete nĩ ka magũrũ merĩ. Matatũ. Ũrauga gatuku gakari gaka kanini gatukutuku. Karĩ keho kanini biũ na njiguaga kwanja kau na njiguaga tarĩ ka maguta na ngaigua gatihũthĩraga mũno. He kanini mũno ka andũ nĩ gegũkua andũ ana no nĩ kanini biũ. Nĩ tuktuk. Gatukutuku. Na nĩ gake gĩ Ti wheelchair. Ũrauga tuktuk. Kau ka magũrũ mana. Kau ũrenda bado ũgĩthũkũmage nako. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ndũkũigua rĩrĩa ndaga mbeca cia kũrĩha nduthi rĩ nĩ kanira mũthenya ũcio ngatĩra. Koguo no ũhote gũtwarithia gatukutuku. Kangĩkorwo kena indo ciothe cia moko rĩ, rĩu no ũhote gũtwarithia. Nako korwo rĩu harĩa mwakĩre wako rĩ, atĩ gaico gaka atĩ kũgũrũ gwakinya ho nĩ kũrĩkaga atĩa gũikara tondũ gũikaraga ũguo. Rĩu nĩwona ũguo? Kwĩhandĩte. Kwĩhandĩte. Gatukutuku to nginya ũrĩkwanja kũgũra tondũ nĩ ta ngari. Rĩu rĩ, ta rĩu ona rĩngĩ na rĩngĩ ngari rĩngĩ tondũ nĩ ndeithagio rĩngĩ nĩ andũ rĩngĩ a kanitha rĩ, ndĩ harĩa mbere rĩ, koguo nĩ gũkũhota gũceteka hau wega na gũtirĩ kũnje. Rĩu koguo gakari ka mũthemba ũcio kau no rĩngĩ na rĩngĩ no kahota kũndeithia. Thimũ nĩ ũrĩ? Thimũ nĩ ndĩ. Ta heana namba mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria. Mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria na thimũ namba ya thimũ nĩ namba 0723 00 74 95 ĩkaruta Francis Wawerũ wa Kĩnuthia. Cokera. 0723 00 74 95 Francis Wawerũ wa Kĩnuthia. Ĩnjũrie atĩrĩrĩ, mbeca cia akũrũ nĩ wamũkagĩra we? Aca. Kana nĩ mĩaka ũtakinyĩtie? Mĩaka rĩu ndĩragĩthiĩ 80. Wathiĩ 80? Ndĩrathiĩ 80. Na hĩndĩ ĩyo tũkĩũka kwandĩkwo ndarĩ na 72, ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩtuĩka atĩ Gũkũ Kandara nĩ kwagĩa namba nene, gũkũ Mũrang'ati nĩ kwagĩa namba nene mũno. Maratathi atĩ makĩrũma ũguo. Rĩu arĩa marũmanĩirio maratathi macio harĩa mahairwo, rĩu tũracokire rĩngĩ kwandĩkwo rĩngĩ o mwaka ũrathirire. Na icio tũtirĩ tũrareherwo riboti. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na 72, hĩndĩ ĩyo kũigua andũ mendagwo a 70. Ĩĩ. Ĩĩ ici nacio cia mũndũ wĩna wathe nĩ wĩrĩnjĩcĩte handũ? Icio nĩ ndĩrĩnjĩcĩte, nacio ona ndirĩ ndaigua riboti yacio. Ndũrĩ wamũkĩra ona 10? Ona 10, 10 rĩo rĩngĩ. Ĩĩ. Koguo wĩna gakandi ka disability? Gakandi kau keho. No ti kandi gakĩrĩa kau nĩ karĩa karĩ ka NSSF. NSSF. Ĩĩ, kau nĩko keho. Oh, koguo kandi ya mũndũ wĩna wathe ndũrĩ? Ĩyo ndirĩ, no nĩ twandĩkirwo hĩndĩ ĩrĩa iratuĩka rĩu nĩ cigũthiĩ na ciume. Ĩyo gũkũ icagi-inĩ. No koguo rĩu nĩ mũgũkĩreherwo? Rĩu ũguo ndũĩkaine tondũ maũndũ marĩkia kuma kũrĩ inyuĩ. Nĩ makinyaga hau. Ĩĩ. Kĩũria kĩa mũico tũkiumĩra tondũ he kaũndũ ũgũtwĩrĩte. We rĩa mũico rĩrĩa mwathire, reke ngũcokie thutha kidogo. We rĩa mũico rĩrĩa mwathire kũria Kĩanangi borithi rĩ, mwerirwo atĩa? Mahumbũrania mabairũ rĩ, moigire kũu gũtirĩ mũndũ ta ũcio. Koguo gũtirĩ riboti? Gũtirĩ riboti ya rĩtwa ta rĩu. No wakĩũragio Geoffrey Mwangi. Ĩĩ, Kĩanangi. No nĩ hagĩcoka hakongererwo kana Kĩanangi. Ĩĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũririkanaga mũno ga Kĩanangi na mwanake ũcio ũngĩ worire? Kaũndũ karĩa ndirikanaga mũno rĩ, mwanake ũcio worire ũcio wa mbere nĩ arũgamagĩrĩrwo mũno nĩ Kĩanangi onake tũmaũndũ tũingĩ na agakorwo agĩteithia. Kwĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũthekania gũkũ tiga o Kĩanangi? Mũndũ ũngĩ warutaga wĩra ũcio wa mathekania gũkũ nĩ mwanake wĩ harĩa ũguo mũrĩmo, wa mũrũ wa baba wetagwo Kanyuĩra. Ndiũĩ kana nĩ mwamũiguaga. Kanyuĩra. Anga ũcio nĩ kũbasi abacire. Koguo we mwana waku gũtirĩ ũngĩ mũthekania? Aca, gũtirĩ ũngĩ. Ĩ tũguka na tũcũcũ gũtirĩ tũthekanagia? Keyumĩrĩtie. Gũtirĩ keyumĩrĩtie. Ndarĩ ĩno ya gũthekania rĩ, we warĩ mũthekania? Ndeto ĩno ya gũthekania rĩ, kĩndũ kĩrĩa ndarĩ mũno rĩ, nĩ mĩthako ya cukuru tondũ gũtirĩ mũthako itarũgamagĩrĩra. Yothe yothe, twakinya volleyball, ten quite, football, ona ningĩ ũcori wa kĩndũ gĩgwĩtwo, hĩndĩ ĩyo twamĩtaga hard work. Rĩu gwacũhia kaũndũ kana. Ĩ mamu wa Kĩanangi rĩ, arĩ mũthekania we? Aca ũcio tingĩgweta ũthekania wake. Hĩ, mwĩrori nĩ wakĩiguĩra rũgano rwa mũthuri ũyũ wa Kĩanangi, nĩ aitũrũra maũndũ make mothe, na o toguo angĩkwĩra nĩma gũkũ araikara e wiki. Twĩ gũkũ na nyũmba ĩno yothe mũthuri ũyũ araikara e wiki. Na mũthuri ũyũ kũgũrũ gwake ũguo kũmwĩrĩte, kũgũrũ gwake haha ũguo iru-inĩ, hau ũguo gakombe-inĩ, na hau nĩho kwarekanirie na nĩ kũgũrũ gwĩ kũrekania joint ĩno, nawe ngwĩciria nĩ ũrona mbica ĩyo ya ũrĩa kũgũrũ kũu kũngĩikara. Na nginya ũmũthĩ ũyũ kũgũrũ gũkũ kuma 26 nĩ 20 kĩ? 2015. Kuma 2015 nginya thaa ici mũthuri ũyũ atũire ũũ. Na ũraigua iru nĩohaga tondũ he kahĩndĩ gakoragwo gacomokete. Koguo niĩ ũrĩa ingĩmwĩhoya no tũgerie gũ support mũthuri ũyũ, nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitana na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Na niĩ no njokerie ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na ngwĩre nĩ thengiũ mũno. Nĩ twaigua tũtĩĩkĩte nĩ kũheo kahinda kau. Niĩ naniĩ no ngĩaria o gĩa kũrĩkia. Nĩ ndacokia ngatho mũno naniĩ nĩ ũndũ wa ndungata ici cinjereire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na mangĩkora ndĩ o kuo, ona ta rĩu kaingĩ kaingĩ nĩ rĩrĩa rĩngĩ ngoragwo toro, ta rĩu megũkinyĩte ici thaa cigana? 11. Na kaingĩ rĩngĩ nyuma toro, no ndakĩona andũ makĩnjerera, ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ ngũkĩmaconora, tondũ mũndũ e ta mũndũ acera nĩ agĩrĩire kwamũkĩrwo ta ũrĩa acera. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ngatho, na nĩ twarangia maingĩ mũno na ndungata ici, na korwo no mahinge no ngene mũno makĩria. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera na gũkorwo mũgĩtũ support na njĩra nene, na tuonane rĩngĩ in the next video.